Mwathani rogocwo ndamũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ gũtugwo tũtugĩtwo nĩ Ngai na mũthenya ũngĩ mwerũ nĩgetha tũmũgoce ona tũmũkumie ona ningĩ tũthathaiye rĩtwa rĩake. Kĩo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩ kĩrĩa gĩtũmire Mwathani atũmbe nĩgetha tũtuĩke a kũmũthathaiya, ĩtagwo na gĩthũngũ worship, tũkũthathaiye tu Ngai. Ona hĩndĩ ĩrĩa tũkaima gũkũ thĩ tũthiĩ matu-inĩ tũgatũthathaiya Ngai. Kwa mahinda maya tũhetwo mweke ũngĩ nĩ Ngai nĩgetha tũmũthathaiye na tũmanĩrĩrie rũgendo-inĩ rũrũ na tũmũkumie twĩ hamwe na tũmwambararie tondũ nĩ Ngai. Rekei tũthiĩ na mbere na kũmũgoca, na thengiũ mũno nĩ kũmuona inyuothe ona arĩa maratũrora mũtambo-inĩ. Thengiũ Ngai aromũrathima na aromwĩka wega, nĩ tondũ thikũ ici kwĩna mĩtambo mĩingĩ mũno ĩkuo, angĩ marahunjia Jesũ na angĩ matirahunjia Jesũ, no we kũingĩra mũtambo-inĩ nĩgetha ũigue ndeto ĩno, Ngai arokũrathima na gwĩke wega. Rekei twambe tũthiĩ na mbere na mahoya, tũgũcoka tũthiĩ na mbere na kũinĩra Ngai. Ngai mũtugi na Ngai mwega, nĩtwakũgoca nĩ tondũ we nĩwe mũtugi, na nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩũtũtũrĩtie na ũgatũmenyerera. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũrira ciana ici ciaku Ngai, ona kũrira Mwathani ciana iria Mwathani ũtũhete, ona kũmenyerera mĩciĩ itũ ona mawĩra maitũ Ngai, ona itũra rĩrĩ tũikaraga rĩa Baltimore, ona bũrũri ũyũ Mwathani watũreheire, ona kũrĩa tumĩte bũrũri wa Kenya, ona thĩ ĩno nĩũmĩmenyereire Ngai. Twĩna ngatho nĩ tondũ wa wega waku Ngai, ona gũtutuga Ngai na indo icio tũtugĩte nacio. Mwathani nĩtũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ ona meciria magima, ona ũgatũhe thayũ tũkahota kũgomana, ona tũkahota gwĩka maũndũ maya tũreka, nĩgetha Mwathani tũgatuĩka wa kũgocwo Ngai. Ĩtĩkĩra Mwathani gũkorwo gwaku twarana hamwe na ithuĩ, ũtũrekererie ũtũhe roho waku atũtongorie ona atũteithie. Thiĩ na mbere na gũtũkĩrĩra mehia marĩa menamo Ngai, makĩonwo nĩwe Ngai, nĩgetha Mwathani ona tũkĩrutaga magongona mangĩtĩkĩrĩka nĩwe, ona tũgĩkũinĩra ũngĩtuĩka wa kũhingũra matũ maku marĩ tha, nĩgetha ũtũigue ona wĩtĩkĩre Mwathani maũndũ macio tũgĩka ta mũtararĩko mwega. Nawe wĩ igũrũ mũno Mwathani waigua mũtararĩko ũcio ũgoka kũrĩ we, ũgakena na ũkarekereria irathimo ciaku Ngai. Gĩtũtungate o mũndũ harĩa arĩ Mwathani, na kĩrathimo gĩaku kĩa na igũrũ, nĩgetha tũkĩũrĩkia haha Mwathani tuge ti itherũ nĩtũkuonete na nĩtũgũkũgoca. Ngai nĩ wega twĩkĩambĩrĩria kĩĩga na kĩrĩkĩrĩro kĩega, na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, amen. Nĩtũkũina rwĩmbo namba 10 rugaga atĩ nĩtũinire Mwathani, let us with a glad some mind, tuinire Mwathani amu nĩwe mũtugi, nĩ tondũ Ngai nĩ mũtugi. Our God is gracious, amen. Nĩtũinire Mwathani amu nĩwe mũtugi, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene, nowe wiki mũnene nĩainĩrwo nĩ andũ othe, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene, nowe Mwathani, tondũ we waugire thĩ, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Indo ciothe imuoyo nĩwe mũtũria wacio, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ndarĩ hingwa taiguire andũ ake a tene, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ithuĩ na ithuĩ twathĩna nĩegũtũiguitha tha, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Kwoguo nĩtũmũinĩre
twaririkira twinire Ngai tondu ni mutugi no tugi wake ni wa tene na tene. Andu ni matuganaga hindi iria me excited kana makenete muno no tugi wa Ngai nduhwaga ukorwo wi wa tene na tene na ndatutugaga tondu ni tumwikite wega aca tondu tugi wake ni wari tene na tene. Reke twine namba 80 ruru rwa kiroho gocai mwathani wa theru na mundu wina gatarama no ahure gatarama na Ngai ni guturathima. Gocai mwathani wa theru rĩu tumĩte iria iriku rũgendo rũthiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Gocai Ngai witũ gocai, gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Mwathani nĩatũhonokirie ndundu cia remi na kararia marakara matanakinya twerie karari na ũremi. Gocai, gocai Ngai witũ gocai, gocai, gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Ngiri na ngiri ciahonokio cikaire ithĩnja-inĩ cia ũnene cietereire tume mbara-inĩ twambate na mwĩrĩ wa roho. Gocai Ngai witũ gocai, gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Roho Mũtheru nĩaratwĩra rũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria mwathani witũ ahotanire na wendo na gũkirĩrĩria. Gocai, gocai Ngai witũ gocai, gocai, gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Tũikarage na ngoro theru tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani tũrĩ thĩnaga na gĩkeno rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo. Gocai, gocai Ngai witũ gocai, gocai, gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Mwathani rogocwo. Tugoce mwathani wa theru tumĩte iria iriku. Bwana asifiwe. Reke tuikare thĩ. Bwana asifiwe. Tumĩte iria mũngĩmenya kũrĩa mwathani atũrutire ũkamenya kũrĩa Ngai wa gati akũrutire ona nĩ kũrĩa andutire nĩ kũndũ kũngĩ kwĩ haibũ tũtingĩhota gwĩka atĩa ona kwaria ũhoro waguo no tumĩte iria tũgocai Ngai. Mahinda maya nĩ ngũria wa gati nyina wa gati oke nĩgetha tũnyitie ũgeni nĩgetha tũcoke tũthiĩ gĩcĩro kĩngĩ na Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Thengiũ mũno nĩ gũka nĩ kũndũ kũingĩ mũno ngĩthire no nĩ wathura ũka gũkũ nĩgetha tũnyitanĩre nĩgetha mwĩka wega. Karibu sana. Tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani tũrĩ thĩna kana gĩkeno rĩĩtwa rĩa
Ngai no lego sango gosai Ngai wito gosai mwanani wa tebu madena majete godira twa batena mwiri wa niko taurira tuna mugeni adaiga iku na no otu kio kia Ngai na tukwenda ona kigue maundu matukwa rikugo kuri githungu na njira ngui na ikuyu na tauri na githungu praise the Lord. Her name is Hannah Wabogo and she loves God. She got saved in 1960. She was like the way we sang, she was in a very deep hole. But God in his mercy saved her. She had gone to watch a crusade or some people because they were put somewhere in the villages by the British. She had gone there because of the curiosity, because they were praising so much. They were just praising God. And when the preaching was going on, they said Jesus is the way. And if you know the way, you are not going to be to lie. And she's not jealous. And he thankful to God for creating him. And then he knew, or he realized that he doesn't know the way. Although he was going to church, he knew he didn't know the way. And she had not believed it. But that day she got the revelation of knowing that Jesus is the way and the truth. And he is alive. And she knew she didn't have life at that time. And she repented and went to the cross. And she got saved by the Lord. And she has been waiting upon the Lord since that time. And may he be praised. She will come here into this house of the Lord. And you need to be alert because of the word of God. And the word of God teaches us, and it also revives us, and it also gives us the hope of glory. At 7 o'clock in the morning, they were praying with the women's group. And another lady who was from Missouri was reading because they were praying over the phone. And those ladies sent their greetings to you. So receive those greetings. May the Lord be praised. So if you're welcome in the house of the Lord, so that we can hear the word of God. So that we can. So we are not going to call this journey like the way we did yesterday or the last day. But this is another journey today. Because we know Christ is coming. And may the Lord be praised. Amen. Amen. God bless you. Thank you so much, Shosho. Now we have been welcomed. We have praised the Lord. So what I'm going to do, because of time, I'm going to invite Pastor Beth so that she can come. She can go ahead and invite the man of God or the servants and Karibu sana Pastor. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ndamugeithia thiini wa ritwa ria Mwathani. I pray in the name of Jesus. No wari guku hindi ria pastor ari guku rasta hindi ria ukite mwaka ucio. I don't know how many people were here when the preacher was here last year. Shushu wa ngari ni aririkana ari kuo. Gutiare mundu ungi. Yeah, Mama was there too. Amen. Even Mama was there too. Kwe mundu aririkana uri ahunjirie. How many can remember what he preached?
Nĩ agĩũka rĩngĩ na nĩ egũtũhunjĩria. Yeah, he is Nĩoka back rĩngĩ. again, and he's going to deliver the word of Nĩ God. arathimire andũ a Gĩthũngũ. He was really a blessing to us in the English service. Na nĩ njũĩ ona rĩu nĩ egũtũrathima. And we know he is going to release a blessing from the Lord. Amen. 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 Ĩno nĩ tũkũrathima hĩndĩ ya mũhothi. Amen. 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 So, tũkũrũgama ithuothe. We are all going to stand up Nĩgetha tũmũkaribishe. so that we can welcome our preacher this afternoon. Ũmũthĩ no mũhaka tũkĩhunjie nake. Today we are going to preach together. Kana VJ yũke hawarie Gĩkũyũ. And we wish you would speak our vernacular Kikuyu. You know, this is how I feel when I go to India. And this is how you feel when you go to Andũ maragia. people would speak. Nayo ũgakĩhoka ũguo ũrĩa aroiga noguo wakiuga. And you always pray that whatever you are preaching, that's how it's being translated. Mwathani agocwo. May the Lord be praised. Ekei tũgwate ndungata ya Ngai ũguo. So let's welcome our Welcome, Pastor VJ. Amen. In the presence of God. Thank you for welcoming me. Amen. Amen. So, yeah, you can start. You can start anywhere. Praise the Lord. Amen. Amen. You may be seated. Amen. Thank No you. mũikare thĩ. Yeah. We thank God for this wonderful time. Nĩ tũkũgoca Ngai nĩ ihinda rĩrĩ rĩega. I just know habari yako. Njoya kuga wĩ mwega. Amen. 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 So glad to be here. Nĩ ngenete nĩ gũkorwo gũkũ. Good to see all of you. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kũmuona. Some have grown big, some have grown thin. Angĩ no okorwo nĩ manenehete na angĩ makanyihanyiha. Some have become lighter in skin. Angĩ makererũha. Amen. Amen. We thank God for Nĩ everything. tũkũgatha Ngai nĩ maũndũ-inĩ mothe. Amen. We thank God for Pastor Beth. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa Pastor Beth. Can we clap our hands for her? Kei please? tũmũhũrĩre rũhĩ. Amen. Amen. She's a very good wife, a very good mother, a very good pastor. Rĩu gwatuĩka ndĩ mũhunjia mwega, ndĩ mũtumia mwega na ndĩ nyina wa ciana mwega. Amen. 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 That's very good. Yes. She has been to our place in India, Nĩ okĩte gwitũ India. and I hope she loved it. I loved it. Nĩ ndendire India. I loved India. Amen. Indians loved her too. Na India nĩ manyendete mũno. Amen. She's very strict, but she's kind. Gwatuĩka atĩ ngoragwo ndĩ watho wakwa nĩ wa no to gũkũ gwikio na nginya India. When I say 10 is 10. Ndoiga nĩ 10 nĩ thaa inya nĩ thaa inya. Yes, it is. Amen. And I was before 10 in this place. Amen. Thank you, because I know you know that and you keep it. You keep it. Yes, yes, yes. Amen. Thank God for all the members. Good to see you, sister. Good to see Pastor Will. Nĩ wega nĩ gũkuona mwarĩ wa ithe witũ, ona kuona Pastor Kikuyu, Pastor Charles. Yeah, Pastor Charles, yes. And thank you for good worship this morning, sister. Led the awesome worship. Nĩ wega nĩ mace nĩ ũndũ wa worship njega kĩroko gĩkĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa tũgocire Mwathani. Let's go to the business. Kei tũigĩrĩre na biacara nĩ Hallelujah. Kenya. Amen, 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 amen. I would surely go to Kenya one day. Nĩ ndĩrĩthi Kenya mũthenya ũmwe. Amen. And I promise to take you to go with you so I can. And I promise to keep it very short, as I was told by Sister Beth. Nĩ nderwo gĩkĩ gĩtikaraga mũno koguo ndikae gũgĩthiĩ ta ũguo thire kĩu kĩngĩ. Amen. Amen. John chapter 11, please. Tũgũthoma ibuku rĩa Johana 15. Amen. 5 or 11. 11. Johana 11. Amen. Yeah. A very interesting story in the life of Jesus. Nĩ rũgano rwa magegania mũno thĩinĩ wa mũtũũrĩre wa Mwathani Jesũ. Can we all stand, please, for the reading No of the word of tũrũgame God? nĩguo tũthome kiugo kĩa Ngai. And just to avoid the knowing the time constraint, I asked Sister Beth to read for us. Nĩ ũndũ wa mahinda nĩ ngũria mwarĩ wa ithe witũ Bethi atũthomere. Amen. So from verse number 1 to verse number 14, Sister will read for us. Tũgũthoma kuma mũrango wa 11 mũhari wa 1 nginya 14. 14, right? Yeah, 1 to 14, yes. Na rĩrĩ kwarĩ mũndũ warwarĩte wetagwo Lazaro wa kũrĩa gwetagwo Bethania kwa Mariamu na mwarĩ wa nyina wetagwo Maritha. Na nĩ Mariamu ũrĩa wahakire Mwathani maguta agĩcoka akĩmũgiria nyarĩrĩ na njuĩrĩ yake. Nawe nĩwe warwarĩtie mũrũ wa nyina
ucio Lazaro acio ari anyina magikimurekeria mundu akoige mwathani mwendo waku ni murwaru. Nake Jesu aigua uguo akiuga atiri ndwari iyo tia gikuo no ni ya gutuma Ngai agocwo, ati muru wa Ngai agocithio niwe. Na riri Jesu ni kwenda endete Maritha na mwari wa nyina ona Lazaro. Nake aigua ati ni murwaru akiamba guikara mithenya iri na kuu ari. Na yathira akira arutwo atiri nitucokei Judea. Nao arutwo makimwira Rabii, oro riu Ayahudi ni marendaga gukuhura na mahiga, na wegithe ugucoka okuo. Nake Jesu agicokia atiri thaa cia muthenya ri to 12 mundu athie kundu muthenya ndangihingwo ni undu ni ekuona utheri wa guku thi. No riri mundu athie utuku ni ahingagwo ni undu utheri ndari naguo thiini wake. 11 akiuga uguo agicoka akimera atiri murata witu Lazaro ni akomete toro, no nituguthie ngamukirie. Nao arutwo magikimwira mwathani akorwo nionete toro ni ekuhona. Na riri Jesu ni uhoro wa gukua gwake agwetire, nao moi agwetaga uhoro wa gukoma toro. Hindi iyo Jesu agikimera wega ati Lazaro ni akuite. Amen. Let's pray. Heavenly Father, in Jesus' name we thank you. Baba, thiini wa ritwa ria Jesu ni twagucokeria ngatho for the minister to us through your word. Ni tondu wa gututungata na kiugo giaku. Edify us, encourage us, Lord. Kiria gigia gututheria ona gutwikira hinya. Let your word be hidden in our hearts, reke kiugo giki gituhonie ngoro-ini citu, that we might not sin against thee. na nigetha tutikae gukwihiria. Father, Baba, help us not to leave the house tuteithie tutikaume nyumba ino without you touching us. utatuhutitie. Help us not to go home Tuteithie tutikainuke the way we came in, uria tukire, but to go home no tuinuke touched by you, tuhutitio niwe, changed by you, tucenjetio niwe, sanctified by you, tutheretio niwe, hoping in you, na mwihoko thiini having waku, faith in you, Jesus. twina witikio thiini waku. Thank you, wonderful Father, Ni wega Baba mutheru for you are here, Lord. ni undu wi haha. Anoint us Tuitiriria to maguta speak your heart. na nigetha twarie ngoro yaku. Show us thy way, Tuonie njira that we might know thee. na ithuĩ tũmĩmenye. Help us to know you Tũteithie tũkũmenya in a fresh way. na njĩra njerũ. Reveal thyself to us. Wĩguũrĩrie kũrĩ Draw ithuĩ us close to you. nĩgetha tũkorwo hakuhĩ nawe. Change our hearts this morning. Tũcenjie ngoro citũ And rũcinĩ we rũrũ. submit our hearts to you. Nĩ twerekereria harĩ we. Melt us, Father. We tũtungate. In Jesus' name we pray. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya. Amen. Amen. You may be seated. Amen. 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 Once again, good to see all of you. O rĩngĩ nĩ wega nĩ kũmuona inyuothe. Amen. Amen. In John chapter 11, Thĩinĩ wa Johana 11 we see a unique miracle in the life of Jesus. nĩ tuona kĩama kĩa mwanya thĩinĩ wa mũtũũrĩre wa Mwathani. Amen. Amen. As I was sharing about the Gospel of John O ta ũrĩa nĩ ngũheaga andũ ũhoro wa injiri ya Johana this morning, rũcinĩ rũrũ, the Gospel of John is a unique gospel. injiri ya Johana ndĩhana ta iria ingĩ. Amen. Amen. There are some miracles of Jesus only mentioned in the Gospel of John. Nĩ kũrĩ ciama ciaringirwo nĩ Jesũ ikoragwo ibuku-inĩ rĩa Johana rĩo riki, It is not mentioned in Matthew, Mark, and Luke. iria itarĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo na Luka Like the na woman at the well, Mariko. Ta mũtumia ũrĩa warĩ gĩthima-inĩ, like the man in the pool of Bethesda, ta mũthuri ũrĩa warĩ thĩinĩ wa gĩthima-inĩ kĩa Bethesida, Lazarus raised from the dead, ona Lazaro kũriũkio kuuma kũrĩ arĩa akuũ. Jesus in the Garden of Gethsemane. Jesũ arĩ mũgũnda-inĩ wa Gethsemane. Some things are only mentioned in the Gospel of John. Maũndũ mamwe magwetirwo o thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana. Amen. Amen. This is the last gospel to be published among all the four gospels. Na rĩu ibuku rĩrĩ nĩrĩo rĩa mũico thĩinĩ wa injiri.
Amen. Amen. The history says Na riu rugano kana history yugaga atiriri the temple of Jerusalem thiini wa kigongona kana mwaka wa Jerusalem was destroyed in 70 AD. ni wathukangirio thiini wa mwaka wa 70 AD. And the history also says Na riu tuthomaga rugano ni atiriri Mary, the mother of Jesus, Maria nyina wa Jesu died in 69 AD. akuire na mwaka wa 69 AD. And the Gospel of John Na ibuku ria Johana came into 70 AD. riandikirwo thiini wa mwaka wa 70 AD. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So in the Gospel of John, Thiini wa ibuku ria Johana in chapter 11, mwango wa 11 we see a unique miracle performed by ni Jesus. twona kiama kia mwanya kiria giekirwo ni mwathani Jesu. Hallelujah. Amen. I know Pastor Beth is in translating the right thing. Ni kwihoka Pastor Beth ni arario ria kwagiriire. They can hear English so they can Amen. correct Praise it. the Lord. No, she's very nice. I'm just joking. Yes. In chapter 11, Thiini wa murango wa it's a 11 story of three people: ni rugano rwa andu atatu, Martha, Mary, and Lazarus. ni Maritha na Mariamu na Lazaro. Amen. Amen. And the story says they lived in a town called Bethany. Na rugano rukoiga maturaga kundu gwetagwo Bethania. Now, Beth means home and Ani means poor. Bethany ni kuga mucie na Thania ni kuga muthini. Amen. So Amen. Bethany means house of poor people. Riu ni kuga Bethania ni kuga mucie wa andu athini. Hallelujah. Amen. Amen. The Bible tells us Jesus always visited them. Maandiko maroiga ati Jesu ni amaceragira. The Bible speaks to us. Na Biblia ya ututhomi atwira atiriri. Verse 1 and 2 and 3. Kamuhari ka mbere na ga keri na ga gatatu. Now a certain man was sick named Lazarus of Bethany, the town of Mary and her sister Martha. Nake atiriri ni kwari mundu warwarite wetagwo Lazaro wa kuria gwetagwo Bethania kwa Mariamu na mwari wa nyina Maritha. It was that Mary which anointed the Lord with ointment and wiped his feet with her hair, whose brother Lazarus was sick. Ni Mariamu uria wahakire mwathani maguta agicoka akimugiria na nyariri na njuire yake niwe warwaritie muru wa nyina. Verse 3 says, therefore his sisters sent unto him. Naguo muhari wa ithatu koiga acio ari a nyina magikimurekeria mundu akoige, saying, Lord, behold, he whom thou lovest is sick. Mwathani mwendwa waku ni murwaru. And then you see, na riu ukona atiriri Jesus loved this family. Jesu ni endete andu aya Because the sister mentioned, ni tondu mwari wa nyina ni auga atiriri, Lord, behold, he whom thou lovest is sick. Mwathani mwendwa waku ni murwaru. Amen. Amen. Now Jesus is not in Bethany yet, Jesu ndakinyite Bethania, but Jesus on the way towards Bethany. no Jesu arorete Bethania. Hallelujah. Amen. Amen. Now in this story, rugano-ini ruru ri we don't know who's the elder and who's the youngest. tutiwe no munyinyi na no mukuru. So Martha, Mary, and Lazarus. Martha na Mariamu na Lazaro. Amen. Hallelujah. Amen. So now we see when Jesus was, before he comes to see the Lazarus tomb, ni tukuona Jesu atanamba guthie kuona Lazaro kaburi-ini. there are three kinds of responses Jesus gets. He maundu matatu Jesu aiguire. Hallelujah. Amen. So before we go further, I would like to share my heart on lose him and let him go. Riu ri itanathie na mbere ni ngwaria uhoro wa muohore no reke thiire. Amen. Can you say with me in English, please? Lose him and let him go. Ta cokera yatiriri. Cokera yatiriri. Muohorithie na mureke etware. Amen. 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 Lose him and let him go. Muohorithie na mureke etware. Amen. Amen. The first response Jesus gets, Jesu undu uria mbire kuigua wa mbere, Lazarus is sick. ati Lazaro ni murwaru. The second response Jesus gets, Undu wa keri uria aiguire, Lazarus is sleeping. Lazaro ni gukoma The akomete. third response Jesus gets, Undu wa gatatu uria aiguire, Lazarus is dead. Lazaro ni mukuo. So three kinds of responses. Maundu matatu.
Every time when Jesus was spoken about this thing, he said something different. When he got the news about Lazarus, Lazarus is sick. Verse 4 says, when Jesus heard that, he said, this sickness is not unto death, but for the glory of God, that the Son of God might be glorified thereby. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. The second response, when Jesus heard that Lazarus is sleeping, verse 11 says, these things said he, and after that he said unto them, our friend Lazarus sleepeth, but I go that I may wake him up out of sleep. Hallelujah. Amen. The third response, verse 14 says, then said Jesus unto them plainly, Lazarus is dead. Hallelujah. Amen. Amen. 3 responses, 3 days. Hallelujah. Amen. When Jesus is delaying something, something big is about to happen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. If you are sick in your body and you've been praying for a long time, and even if you're not healed, number one thing, if you're not healed, God will provide you grace to go to the end. Number two, if it's been delayed, something big is about to happen. And number three, it is not unto death, it's for the glory of God, that the Son of God might be glorified. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. God knows everything. Amen. Amen. He exactly knows that you will be here today. He exactly knows what happened when you were driving the car. He exactly knows what happened last night in the family. He exactly knows how you survived the COVID test, COVID 1, COVID 2. He exactly knows how much money you have in your account. In spite of all these problems, you came to his house. Hallelujah. He's faithful. He's faithful. Amen. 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 If God is delaying, God knows the timing. He knows the timing. He knows the reason you're living. Hallelujah. Amen. 2 dates are very confirmed. The birth date and a death date. Hallelujah. Amen. Amen. You don't choose when you will be born, and you don't choose when you will die. Hallelujah. Amen. Many of us who were strong, who failed in the COVID, they died. Come on, isn't it true? So many people died. You know that pastor was so strong in the faith. How can he die in COVID? Oh, that brother was so strong. He doesn't look. He was sick, but he died. And you expect I was not keeping well, but still I'm alive. Hallelujah. Amen. You don't choose to live. It is God who gives you grace to live. Hallelujah. Hallelujah. Amen. That means there is a reason for you to live. You are not a failure. If you were a failure, you would have died in COVID first. If you were a failure, you would die in
COVID, the wave number 2. Ona korwo rĩrĩa warĩ mũndũ ũtarĩ hinya kana wa kũhoteka ũngĩakuire rĩrĩa yokire ya kerĩ. That means there is something inside of you wants to live very Nĩ badly. kuonania he kĩndũ thĩinĩ waku kĩrenda gũtũũra. It is the Holy Spirit of God who wants you to live. Nĩ roho wa Ngai ũrenda gũgũtũũra ũtũũre. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. But before you live more for Him, No makĩria ya gũtũũra mũno-rĩ, lose Him and let Him go. aroiga atĩ mũrekereria reke athiĩ. Hallelujah. Amen. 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 When Jesus got his 3 responses, Hĩndĩ ĩrĩa Jesũ aigire maũndũ maya He matatũ, exactly knew what He was doing. nĩamenyaga ũrĩa areka. In the Gospels, Thĩinĩ wa injili Matthew, Mark, Luke, and John, Mathayo na Mariko na Johana, the word tomb is mentioned 3 times. nĩ kũrĩ maũndũ ũgwetetwo maita matatũ. Say with me 3 times. Maita matatũ. The 3 responses to Jesus, Maũndũ matatũ marĩa Jesũ augire the 3 tombs in the Gospels, thĩinĩ wa kaburi ithatũ thĩinĩ wa injili, and the 3 people in the family. na thĩinĩ wa andũ atatũ thĩinĩ wa bamĩrĩ. Come on, say 3, 3, and 3. Uga ithatũ. Hallelujah. Amen. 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 The first time now talks about the tomb. Mũndũ wa mbere ũraria ũhoro wa kaburi, Mungu. Now, do you know what Mungu is? Amen. Nĩũĩ Mungu nĩ kĩ? Mungu no ke. Amen. Amen. So you know exactly what Mungu no ke is. So nĩ mũramenya Mungu, that is tomb. Okay, Mungu. We all know what Mungu is. We know what it is. Nĩ tũĩ nĩ kĩ kĩu. Amen. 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 It's a cave, yes. Yes. Now, tomb is a place of no communication. Thĩinĩ wa Mungu nĩ kũrĩa gũtarĩ andũ mangĩaranĩria. Isn't it true? Amen. Tomb is a place of loneliness. Mungu-inĩ nĩ kũrĩa kũrĩ ihoru. Tomb is a place of hopelessness. Mungu-inĩ nĩ kũrĩa gũtarĩ kĩĩrĩgĩrĩro. When you go to a cemetery or a tomb, you're the only one talking, no one responding. Rĩrĩa ũngĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ kaburi-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩkuo nowe wĩguo wĩ wika. Come on, isn't it true? Ĩĩ tiguo. You know, I've been pastor for 23 years. Akoretwo e mũhunjia mĩaka 23. I'm an old man. I look young, but I'm an old man. Nguoneka ta ndĩ kamwana no ndĩ mũkũrũ. Hallelujah. Amen. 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 So in this, in the grace God gave to me to pastor the church, I've seen so many funeral services. Mahinda marĩa Ngai ahete gũtongoria kana gũtungata kanitha nĩ nyonete mathiko maingĩ mũno. I have many people seen fighting after this grave, after the burying the person. Nĩ ndanona andũ makĩrũa thutha wa gũthika mũndũ. I heard about people fighting for properties. Nĩ ndanaigua andũ makĩrũĩra indo. Come on, even in Kenya the same thing. Ona Kenya githĩ toguo gũthiaga. Come on, sign the papers. Rĩu ĩkĩra thaĩri haha. Sign the will. Ĩkĩra thaĩri haha. Make pastor the witness. Ĩkĩra pastor nĩwe gũkorwo mũira. Isn't it true? Githĩ tiguo. And my sister has come from so far. Na rĩu mwarĩ wa ithe witũ akoima kũraya This is mũno. the only time to get the papers, get the lawyer, and Rĩrĩ no rĩ ihinda rĩrĩa ũngĩthiĩ na no mwaka ũtige wacaina maratathi maya. they care less for the person who died. Matiramaka nĩ ũcio ũkuĩte. They care more for the property. Marenda indo iria mũndũ ũcio atiga. Maybe the father or the mother. Rĩu kana nĩ baba kana nĩ ithe. There are some kind of people Kũrĩ andũ angĩ who regret when the person passed away arĩa megwatagĩra indo rĩrĩa mũndũ akua. because they live under guilt. If the person was alive, I could have done this, I could have done that. Angĩ nao matũũraga makĩiguaga ũũru tondũ nĩ maugaga atĩ mũndũ ũyũ korwo ndekire ona I've ndangĩakuire. also seen people laughing when someone has died. Nĩ ndanona andũ maratheka rĩrĩa mũndũ akuĩte. I have also seen a wife laughing when a husband is Nĩ dead. ndanona nginya mũtumia gũtheka rĩrĩa mũthuriwe akuĩte. Laughing in a sense, telling let him go. Agatheka akoiga rekei akue. This is how people treat each other. Andũ nĩguo mekanaga arĩa angĩ. Come on, isn't that right? Gĩtiguo. Yeah. Also seen children crying and children laughing. Nĩ ndanona na ciana ikĩrĩra na iria ingĩ igatheka. Some are very angry with the father he passed away. Some are very happy. Angĩ nĩ magakorwo mang'ũrĩkĩte na makarakario nĩ ithe gũkua na arĩa angĩ magakena atĩ nĩ akua. So it's a place where you cry and where you show your emotions. Nĩ handũ mũndũ arĩraga ona ũkonania kĩgirĩko gĩaku. I've seen some people fainting in the funeral service. Nĩ ndanona andũ nginya makĩgwa na makerigwo mathiko-inĩ. Drug addicts dying.
Nidano nginya onage anyuia dawa magekua. Alcoholics dying Andu ajohi magekua at a very young age. na andu ethe muno. Bike accidents at a very young Ake age. magakua makaguthwo na methikiri na magakua. I have seen people crying and praying for Lazarus to rise from the dead. They're praying at the grave also the same thing. Nidano na andu makirira thiini wa kaburi oro wa Lazaro ngai uria wamuriukirie makarira kaburi. But I've learned one thing. No hari undu umwe ndirutite. If you really love someone, Ai kwafi ni wendete mundu. treat them when they're alive. Meke wega riria me muoyo. There is no point in remembering after they're gone. Hatire bata wa gutinda ukiuga na ngano riria makua. If you have parents, Ai kwa wena muciari. I'm an orphan child. Niĩ ndĩ mwana wa ndigwa. I lost my parents. Maciari akwa nĩ makuire. I exactly know Nĩ njũĩ what pain is. ruo nĩ kuga atĩa. See, pain has no language. Ruo rũtirĩ rũthiomi. Does it have a language? Rũtirĩ rũthiomi. Tears have no language. But you understand each other with the tears. Maithori matirĩ rũthiomi no rĩrĩa wona mũndũ akĩrĩra nĩ ũkũmenya. Isn't that right? Ĩni. Unless you go through it, you won't know it. Na ũtagera gacĩra kau ndũngĩkamenya. If you have your mother alive, respect Aikwa your mom as she's maitũguo living. he muoyo mũhe gĩtĩo rĩu muoyo. Amen. There is no Amen. point crying for a funeral service. Hatirĩ bata wa gũthiĩ kũrĩraga harĩa mathiko-inĩ. She will never come back. Ndegũriũka. If you have your father, Aikwa wĩna thoguo. call him and love him. Mwĩte no mũtĩe. Respect him Mũtĩe when he's alive. hĩndĩ ĩrĩa muoyo. When he's gone, Rĩrĩa agakua you will scream loudly his name. nĩ ũkarĩra rĩtwa no gĩtaga rĩtwa He will not rĩake. come back. No ndagoka. He's gone. Nĩmwathiĩ nĩ His athiĩ. time is over. Ihinda rĩake nĩ ithiru. Come on, isn't that right? Ithe tiguo. Yes. It's a place of sorrow Nĩ handũ ha ihoru. and the place to remember, Na nĩ handũ ha kũririkana place of regret, maũndũ agwo nĩ gwĩka ũtekire. place of repentance. Handũ ha kwĩrimirwa. But let me tell you, No reke ngwĩre. this is a tomb. Haha nĩ Mungu-inĩ. But every time in the Gospels, Na hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa mabuku maya ma Injili. when Jesus came across a tomb, Hĩndĩ ĩrĩa Jesu akuhagĩrĩria Mungu. something unique happened. Nĩ kũrĩ ũndũ wa bata wekĩkaga. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. The first tomb is mentioned in the Gospel, Thĩinĩ wa Mungu wa mbere wa kũgwetwo thĩinĩ wa ibuku rĩa in the Gospel of Injili. Mark. Nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko. It's about the boy from Gadarenes who sleep in the tombs. Nĩ handũ ha mũndũ ũrĩa wa mwanake ũrĩa wa Gadarini ũrĩa watũũraga akomaga mbĩrĩra-inĩ. The Bible speaks to us Maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ. in Mark chapter 4. Thĩinĩ wa Mariko 4. The Bible speaks to us. Maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ. Sorry, chapter 5. Biblia thĩinĩ wa Maandĩko mũrango wa 5 ĩkoiga atĩrĩrĩ. Verse number 1 to 3, Master. Kamũhari ka mbere na ga kerĩ gakoiga atĩrĩ magĩkinya mũrĩmo ũrĩa wa iria bũrũri wa Agerasi na arĩkia kuma merikabu-inĩ rĩ ihinda o rĩu agĩtũngwo nĩ mũndũ woimĩte mbĩrĩra-inĩ wĩna ngoma thũku watũire kũu mbĩrĩra-inĩ thĩinĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire gũcoka kũmuoha na kĩndũ ona mĩnyororo. Up to 4. Yeah. Nĩ gũkorwo ohogwo kaingĩ na bĩngũ cia magũrũ na mĩnyororo ikagathũranio nĩwe na bĩngũ igatuangwo tũcunjĩ na gũtirĩ mũndũ warĩ na hinya wa kũmuohereria. Now we see a story of a man who lived in the tombs. Rĩu nĩ tũkuona kiugo kĩa mũndũ watũũraga mbĩrĩra-inĩ. Are you listening to me? Nĩ ũrathikĩrĩria. Now this boy has a unique thing. Mũndũ ũyũ mwanake ũyũ arĩ na ũndũ wa mwanya. He used to sleep in tombs. Akomaga mbĩrĩra-inĩ. He was bound with chains. Nĩ ohagwo na mĩnyororo. Cutting himself with stones. Agetinangia na mahiga. And screaming. Na agakaya. And the Bible tells us, Mabiria yoiga atĩrĩrĩ. verse number 5, Kamũhari ga 5. and always night and day he was in the mountains and in the tombs crying and cutting himself with stones. Na hingo ciothe ũtukũ na mũthenya kũu mbĩrĩra-inĩ ona irĩma-inĩ atũire akayaga na
This man is a man with no hope. He is possessed with 3,000 demons. Come on, this is something very abnormal. He is so powerful. He cuts the chains and breaks in pieces. And no one can control him. No one can tame him. No one can stop him. Everybody tried to control him. But they failed in controlling him. But it took one Jesus. One Jesus. Come on, say one Jesus. The Bible speaks to us. Verse number 6. But when he saw Jesus afar off, he ran and worshipped him. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Jesus just landed at the foot of Gadarenes. The moment Jesus landed, this man exactly knew, my miracle is here. The demons exactly knew, more powerful than them is here. That's why he came and worshipped him. And he tells Jesus, what we have to do with you, O Son of the Most High God. Our time has not yet come. Amen. Amen. You may not believe in his coming. You may disagree about his coming. But 2023 years ago, the demons exactly knew that Jesus is coming again. That's why they tell him our time has not yet come. They exactly knew their time is short. They will be cast in the lake of fire. That's why they were telling Jesus, our time has not yet come. But my God is about time. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. This man who was possessed with legion, who was oppressed, depressed, lonely, shouting, cutting himself, bleeding, sleepless nights, alone, shouting, no hope. We don't know how long he did this. Lived in tombs. The moment he came in contact with Jesus, what happened? Jesus didn't come with a hunter. Jesus didn't come with a chain. Jesus didn't come with a rod. Jesus just stepped on the ground. Hallelujah. Hallelujah. Amen. The demons told Jesus that allow them to go in the swine. When Jesus told them to go in the swine, the swine fled into the river, they died. But this man, say with me, Jesus stepped inside. Come on, say Jesus stepped inside. Hallelujah. Amen. The moment Jesus came in this land, amen. Amen. This man who lived in tombs, now Now is at the feet of Jesus. Hallelujah. Amen. His tomb is empty. Now he doesn't live in tombs. The Holy Spirit lives inside of him. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. That's what happened when Jesus comes at the tomb. Amen. Amen. Come on, clap your hands and give God the Amen. glory. Hallelujah. Wonderful Holy Ghost. Amen. Amen. Glory to Jesus. Amen. The Bible tells us about this man. About this man.
verse number 18, please. Thĩinĩ wa mũhari wa mĩrongo wa ikũmi na inyanya koiga atĩ Verse 15, please. 15. Yes. Magĩkinya harĩ Jesu makĩona ũrĩa wetagĩ wagwatĩtwo nĩ ndaimono aikaire thĩ ehumbĩte nguo agacoka kũhĩga wega onacio ũcio warĩ na ngoma icio mbũtũ magĩkĩigua guoya. Hallelujah. Amen. They were afraid to see this man makĩigua guoya nĩ kuona mũndũ ũyũ because he's clothed nĩ tondũ arĩ na nguo, in his right mind. arĩ na hakiri njega. And now this man Na mũndũ ũyũ at the feet of Jesus. arĩ magũrũ-inĩ ma Jesu. Amen. Amen. Sitting Aikarĩte clothed ena in his nguo right mind. ena ũgĩ wake. Hallelujah. Amen. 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 And Jesus tells him, Na Jesu akĩmwĩra verse 20, thĩinĩ wa mũhari wa mĩrongo ĩrĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nake agĩthiĩra agĩitĩka kũheana ũhoro kũu Dikapoli wa maũndũ macio manene Jesu amwĩkĩte, andũ othe magĩkĩgega. Amen. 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 This man wants to be a follower of Jesus. Mũndũ ũyũ nĩ arenda kũrũmĩrĩra Jesu. But Jesus tells him, No Jesu akĩmwĩra verse 19 says, thĩinĩ wa mũhari wa ikũmi na kenda, howbeit Jesus suffered him not, but said unto him, go home to thy friends. nake ndaigana kũmwĩtĩkĩria, no akĩmwĩra atĩrĩ, inũka kwanyu kwĩ andũ anyu, And tell them how great things the Lord had done for thee and hath had compassion on thee. ũmere maũndũ macio manene Mwathani agwĩkĩte, na ũmere ũguo ũrĩa akũiguĩrĩire tha. Amen. Amen. You know something very unique about this young man? Nĩũĩ ũndũ ũmwe wa mũndũ ũyũ mũnyinyi? This man became the first evangelist in the ministry of Mwanake Jesus. ũyũ agĩtuĩka mũhunjia wa mbere thĩinĩ wa thĩ. The word Decapolis. Mũndũ wetagwo Decapolis. Deca means 10 and polis means cities. Marokaga na nginya na borithi thĩinĩ wa matũũra. Amen. Amen. This man went to 10 cities and told everybody what Jesus has done Mũndũ for him. ũyũ athire matũũra ikũmi akĩmeraga ũrĩa Jesu ekĩte. Hallelujah. Amen. If a demon-possessed man can become an evangelist, Na angĩkorwo mũndũ wĩna ngoma thũku no atuĩke mũinjilisti. but with God all things are possible. Thĩinĩ wa Ngai maũndũ mothe nĩ mahotekekaga. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 His tomb was empty. Thĩinĩ wa kaburi gake gatiarĩ na kĩndũ. The second tomb in the Bible Thĩinĩ wa mũgu wa kerĩ thĩinĩ wa Biblia is the tomb of Lazarus. nĩ mũgu wa Lazaro. Amen. Amen. Lazarus is dead for 3 days and 3 nights. Lazaro akuĩte mĩthenya ĩtatũ na matukũ matatũ. Lazarus is buried in the tomb. Lazaro arĩ mũthike mungu-inĩ. There is a stone on the tomb. Nĩ harĩ ihiga rĩigĩtwo mũrango-inĩ. That means Lazarus is confirmed dead. Nĩ kuonania atĩ Lazaro nĩ akuĩte ku. There is no sign for Lazarus to come back. Hatiarĩ na dalili ciake kũriũka. There is no hope. Hatiarĩ na mwĩhoko. His hands were tied. Moko make nĩ marĩ mohe. Feet were tied. Magũrũ marĩ mohe. His face was covered. Maitho make marĩ mohe. Ear pods in his ears. Nginya nĩ ekĩrĩtwo indo matũ, bamba Lazarus matũ. cannot move. Ndangĩaumire ndangĩahotire He gũthiĩ. is confirmed dead. Nĩ mamenyete atĩ biũ nĩ mũkuũ. Even if something happens, cannot happen because there is a stone on his tomb. Rĩu onakorwo kwatuĩka ũkorwo ndũngĩkĩka nĩ kwarĩ na ihiga. But with God, all things are No possible. harĩ Ngai maũndũ mothe nĩ mahotekekaga. When Jesus came and Martha told him, Master, Hĩndĩ ĩrĩa Jesu okire na Maritha akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũnene witũ, if you were here, korwo ararĩ gũkũ my rĩ, brother would not have died. mũrũ wa maitũ ndangĩrakuire. Jesus told her, Jesu akĩmwĩra, if thou shalt believe, ũngĩtĩkia thou shalt see the glory of God. nĩũkuona riri wa Jehova. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. And Martha tells him, Nake Maritha akĩmwĩra I know atĩrĩrĩ, my brother will live. nĩnjũĩ mũrũ wa maitũ nĩ On akariũka. that day he will rise. Mũthenya ũcio nĩ akariũka. Jesus tells her, Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, where have you laid him? rĩu mũigĩte ha? Roll away the stone. Eheriai ihiga. Come on, say, roll away the stone. Ugai atĩ eheriai ihiga. Come on, roll away the stone. Eheriai ihiga. Roll away the stone. Eheriai ihiga. Hallelujah. Amen. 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 When Jesus tells her, Rĩrĩa Jesu amerire, roll away the stone, eheriai ihiga. the Bible tells us, Maandĩko makauga atĩrĩrĩ. Amen. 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 The Amen. Bible tells John chapter 11. Thĩinĩ wa Johana 11.
The Bible tells us, maandĩko magagĩtwĩra atĩrĩrĩ, verse 39, thĩinĩ wa mũhari wa 39, Jesu akiuga atĩrĩrĩ, take ye away the stone. nake Jesu akiuga eheriai ihiga. Martha, the sister of him that was dead, nake Maritha mwarĩ wa nyina na ũcio wakuĩte said unto him, akĩmwĩra Mwathani, Lord, Mwathani, by this time rĩu-rĩ he stinketh, nĩakinyĩte for he kũnunga, hath been dead 4 days. amu nĩaninĩte matukũ mana Jesus nginya said akua. unto her, Nake Jesu akĩmwĩra, said I not unto thee, ndikwĩrire that if thou would believe, atĩ wetĩkia thou shouldest see the glory of God? nĩũkuona ũnene wa Ngai. Then they took away the stone Magĩkĩeheria ihiga from the place na kuma hau where the dead was laid. harĩa Lazaro And akomete. Jesus lifted up his eyes Nake Jesu agĩtira maitho and akiuga said, Father, atĩrĩ, awa, I thank thee nĩndakũgatha that thou hast heard me. nĩũndũ nĩwanjigua. And I knew that thou hearest me always. Niĩ no niĩ ngũĩ atĩ nĩwanjiguaga. But because of the people which stand by, Hingo I said ciothe it, no nĩ ũndũ wa ndoiga ũguo nĩ andũ aya kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrũgamĩte haha that they may believe nĩguo gĩtĩkie that thou hast sent me. atĩ nĩwe wandekirie. Hallelujah. Amen. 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 Jesus tells them, take away the stone. Jesu akĩmereheria ihiga. Come on, tell your neighbor, take away the Ero stone. ũcio mũriganĩtie eheria ihiga. Take away the stone. Eheria Take away the ihiga. stone. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Behind the stone is a dead man. Thutha wa ihiga nĩ kũrĩ mũndũ ũkuĩte. Outside the stone is the living Jesus. Na rĩu haha nja ya ihiga he mũndũ Jesu ũrĩa wĩ muoyo. Behind the stone is hopelessness. Thĩinĩ thutha wa ihiga gũtirĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Outside the stone there is hope. No mbere ya ihiga hena mwĩhoko. Behind the stone there is death. Thĩinĩ wa thutha wa ihiga hena gĩkuũ. Outside the stone there is life. Na mbere ya ihiga rĩrĩ hena muoyo. Behind the stone there is Lazarus whom Jesus loved. Thĩinĩ wa thutha wa ihiga hena Lazaro ũrĩa Ngai Mwathani endete. Outside the stone is the Father of love. Na rĩu thutha wa ihiga mbere ya ihiga hena Baba ũrĩa wa wendo. Between both of them Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya merĩ there is a stone standing. nĩ harĩ na ihiga rĩrũgamĩte. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Jesus would have rolled away the stone. Jesu nĩangĩeheririe ihiga. But Jesus told them to roll away No, the Jesu stone. amerire nĩo mekweheria ihiga. Hallelujah. Amen. Many times we expect God to do everything. Rĩngĩ twendaga Jesu eke maũndũ mothe. God will do everything. Jesu atĩ nĩegwĩka maũndũ But they mothe. expect you to roll away No, the stone. nake Jesu nĩarenda weheria ihiga. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. When they rolled away the Rĩrĩa stone, meheririe ihiga, Bible doesn't say who rolled away the stone. ona Bible ndiugaga no weheririe ihiga. But Jesus asking Martha, No, Jesu arera Maritha. he's telling Martha, Arera Maritha atĩrĩrĩ, roll away the stone. eheria ihiga. The Bible tells us, Bibilia arauga atĩrĩrĩ, when Jesus prayed to the Father, rĩrĩa Jesu ahoire awa, Father, Baba, I thank thee. nĩngũkũgatha You always hear me. nĩ tondũ nĩũnjiguaga. But for the people around me, No, nĩ tondũ wa andũ aya said I mandigicĩirie these. nĩkĩo ndakũhoya. And then the Bible speaks. Na Bibilia ĩkoiga atĩrĩrĩ, Jesus said, Jesu akiuga atĩrĩrĩ, Lazarus, Lazaro come forth. uma. Come on, you say loudly, Lazarus, come forth. Tauga Lazaro uma. Come on, loudly. Lazaro uma. Come on, loudly. Lazaro uma. One more time. Lazaro uma. One more time. Lazaro uma. Have you been to Lazarus' tomb in Israel? Nĩ ũrĩ wathiĩ Israeli kaburi-inĩ ya I have Lazaro. been there Nĩ athiĩte at Lazarus' tomb. na kaburi ya There Lazaro. are 32 steps to Lazarus' tomb. He makinya kana ngathĩ 32 ũgakinya kaburi-inĩ ĩyo. Wow. And when I was walking down those steps, we had to go down there. Na rĩrĩa bend yourself, tũraikũrũka and there is a small road to go inside. na nĩ kabara kanini mũno ga gũtonya hau thĩinĩ kagaceke. And I could imagine, Na no ngagĩciria how can Lazarus come up from these steps? Lazaro ahotire atĩa kuuma ngathĩ-inĩ icio ciothe 32 steps. 32. It's a big number. Githĩ ti ngathĩ nyingĩ icio? Come on, isn't it true? Githĩ ti ngathĩ nyingĩ icio? And when Jesus cried, Na rĩrĩa Jesu augire na mũgambo, now imagine the voice must reach down to 32 steps. rĩu no mũgambo ũcio ũngĩakinyire makinya ngathĩ icio 32. How would Jesus speak? Jesu aukayaragia atĩa? Lazarus uma. How would he spoke?
Come on, you shout it. Do you think a voice will reach 32 steps? Lazarus, come forth. You know why Jesus only spoke Lazarus, come forth? Why did not he? If Jesus would have said, come forth, all the dead bodies in Bethany would have come forth. That's why Jesus said, Lazarus, only you come forth. Only you come forth. Hallelujah. Amen. Amen. That's why in the tomb is Lazarus. Jesus said, I am the resurrection and the life. John 11:25. Now imagine. Death must be saying to Lazarus, I will not let you go. You are with me for 4 days. Life must be saying, you have to leave Lazarus. The giver of life is calling him. Death must be saying, Lazarus, how can you climb 32 steps? Life must be saying, but with God all things are possible. Death must be saying, Lazarus, look yourself. Your hands are tied. Your feet are tied. There is a towel on your face. You cannot even see. Life must be saying, if God be for us, then who can be against? Hallelujah. Death must be saying, no, it's not over yet. Life must be saying, it's all over. The stone is rolled away. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. When Lazarus woke up, his hands are tied. His feet are tied. A towel on his face. Wrapped with linen clothes. How in the world can a man come up 32 steps like this? I believe. I think so. Lazarus must have jumped on all the steps. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 People outside. Lazarus inside. Stone was rolled away. Everybody's waiting. Some are testing Jesus. Some are trusting Jesus. Some are laughing at Jesus. Some are believing at Jesus. Come on, say, Lazarus, come forth. Are you loving this? Come on, clap your hands and give God the glory. Thank you, Holy Spirit, you are here. Amen. Amen. All glory goes to Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 When people heard, when people must be hearing, we see someone walking. We see someone jumping. That's not in the Bible, I'm just telling you. Lazarus jumping. Lazarus jumping. 28. 29, 30, 31, 32. Amen. Amen. The tomb is empty. Lazarus is raised from the dead. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. And he stands exactly before Jesus. That is impossible. He exactly knew. That is my master's voice. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. This is what happens when Jesus comes at the tomb. The demon-possessed tomb was empty. Lazarus' tomb is empty. The third tomb is the tomb of Jesus. Mary, Martha, Magdalene, early in the morning. They ran quickly. They were thinking,
When they looked up, makĩrora the stone was rolled ihiga away. rĩtirĩ ho And then the angel told him, na mũraika akĩmera whom are you looking for? mũracaria ũ He's not here. ndarĩ haha He's alive. nĩariũkĩte He goes before you in Galilee. nĩathiĩte mũthiĩ nake Go and tell the disciples. thiĩ mũkere arutwo He liveth. atĩ nĩ He muoyo liveth. muoyo He liveth. muoyo He liveth. muoyo He liveth. muoyo Jesus' tomb was empty. Jesu kaburi yake nĩ theri. Hallelujah. Amen. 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 And the last tomb, na kaburi ya one mũthia more tomb, kaburi ĩmwe ya mũico will be empty. nĩgakorwo ĩ theri. It's Hallelujah. yours and mine. nĩ yaku na niĩ. Glory. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. The Bible tells us, maandĩko maratwĩra 1 atĩrĩrĩ Thessalonians, thĩinĩ wa ibuku rĩa Thesalonike the Bible speaks to us. ĩgatwĩra atĩrĩrĩ Let's turn to 1 thĩinĩ wa Thessalonians. ibuku Please. rĩa Thesalonike wa mbere Come on, say thank you, Jesus. uga nĩ wega mwathani. Come on, loudly, thank you, Jesus. anĩrĩrai muge nĩ wega mwathani. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. 1 Thessalonians, the Bible speaks to us. thĩinĩ wa ibuku rĩa Thesalonike maandĩko magatwarĩria. Amen. Amen. It tells us ĩratwĩra in atĩrĩrĩ chapter 5. thĩinĩ wa mũrango wa ithano. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Okay, please read for us. Chapter Verse, 4. chapter 4. Okay, chapter 4. Yes, Chapter also. 4, Yes. from verse 13. Yes, please read it for us. No rĩu ariũ a ithe witũ tũtikwenda mũikare mũrigĩtwo nĩ ũhoro wa andũ arĩa makomete nĩgetha mũtikae kũgĩa na kĩeha ta andũ arĩa angĩ matarĩ na kĩndũ maĩrĩgĩrĩire nĩ ũndũ tũngĩkorwo nĩ twĩtĩkĩtie atĩ Jesũ nĩ ariũkire na agĩcoka akĩriũka na no twĩtĩkie atĩ nĩguo Ngai akarehanĩria hamwe na Jesũ arĩa makomete me thĩinĩ wake nĩkĩo twanamwĩra ũhoro wa Mwathani atĩrĩ atĩ ithuĩ arĩa tũgakorwo tũtũire muoyo o ithuĩ tũtigarĩte o nginya rĩrĩa Mwathani akoneka-rĩ tũtikahĩta arĩa makomete ona hanini nĩ gũkorwo Mwathani nĩwe mwene nĩagaikũrũka oime igũrũ agĩtanaga na kayũ na mũgambo wa mũraika ũrĩa mũnene naguo coro wa Ngai ũkahuagwo nao andũ arĩa makuĩte me thĩinĩ wa Kristo nĩo makamba kũriũka. Hallelujah. Amen. Wherefore, comfort one another with these words. Na koguo ĩkanagĩra hinya na ciugo ici. People of God, andũ a Ngai, the last tomb will be empty. kaburi ya mũthia ĩrĩa ĩgakorwo ĩtarĩ na mũndũ Is those who are faithful to Him. nĩ arĩa mehokekete kwĩ Ngai. Hallelujah. Amen. The trump shall sound. rĩu nako karumbeta nĩ The gakahuhwo Lord shall descend from na heaven Jesũ nĩ agaikũrũka with the shout of an archangel. akĩanagĩrĩra mũgambo wa mũraika. Hallelujah. Amen. Everybody will see. na andũ othe nĩ makona Your tomb is empty, my tomb is empty. kaburi yaku ndĩrĩ na mũndũ na yakwa ndĩrĩ na mũndũ. Hallelujah. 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 Amen. This is what happens ũũ nĩguo kũhanaga when Jesus comes at your tomb. hĩndĩ ĩrĩa Jesũ agoka kaburi-inĩ yaku. Amen. Amen. Before we go and pray, tũtanahoya-rĩ, if you are in a situation like a tomb angĩkorwo wĩ handũ ũhana ta ũrĩ kaburi-inĩ with no hope, wĩ mungu-inĩ ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro no sign of recovery, ona hatirĩ ũndũ ũrona ta kũngĩũka atĩ or ũgĩe you maybe na feel muoyo you're under oppression, ona kana hihi nĩ kũhinyĩrĩrio or hinyĩrĩirio you need deliverance, kana ũrenda kuohorithio you need hope. nĩ ũrenda kĩrĩgĩrĩro. But let me tell you, Reke ngwĩre Jesus is on the way. Jesũ enjĩra agĩũka. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. As he stepped in Gadarenes, rĩrĩa akinyire Garizi the man came to Jesus. mũndũ agĩũka kwĩ Jesũ. Jesus wanted to see the man. Jesũ nĩendaga kuona mũndũ. Everybody thought, mũndũ wothe eciragia atĩrĩrĩ, let us control this demon possessed reke boy. tũnyite mũndũ ũyũ tũmuohe. No one can control him. gũtirĩ mũndũ ũngĩamũhotire. This man must be thinking, mũndũ eciragia atĩrĩrĩ, everybody came with a chain. andũ aingĩ mokaga na mĩnyororo, Jesus came with love. Jesũ oka na wendo. Hallelujah. Hallelujah. Everybody came to control me, andũ angĩ mokaga nĩgetha manjohe, but I came under his control. no Jesũ oka anjohorithie. Hallelujah. Amen. He must be thinking, no mwaka eciria now they atĩrĩrĩ, will beat me, nĩ mekũhũra, they will stone me, nĩ mekũhũra na they mahiga, will mock me. nĩ mekũhũra ta andũ aingĩ moke But this mahũre. Jesus no Jesũ ũyũ didn't mock him.
Didn't throw stone at him, but clothed him. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 If you are in a situation like this, where you feel lonely, no one understands you, no one cares for you, you cry alone. But let me tell you, as Jesus came to his tomb, Jesus is coming at your house, standing in front of you. As he told them, roll away the stone. Today you roll away the stone and tell Jesus, what is the stone standing between you and me? Is it my sin? Is it my unbelief? Is it my secret sin? What is it? I roll away the stone. I roll away the stone. And he's calling out your name. My name is Vijay. Vijay. Vijay, come forth. Amen. Amen. He's calling out your name. Hallelujah. Amen. And this afternoon, people may think impossible for you. But with God, all things are possible. You may be thinking, there is no hope for me. But there is hope in Jesus. If Lazarus can raise from the dead, climbing those 32 steps, hands and feet bound, then you are alive. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. If you feel there is no hope for me, I have nothing left in my account. There's nothing left in my account. Lot of bills to be paid. Difficult to survive in this country. Maybe you have an insurance with you. But as long as your eyes on Jesus, He will neither slumber nor sleep. He will be your provider. He will be your helper. He will be supplying your needs. He knows you need money. He knows you need food. He knows you need healing. Just come with a simple faith. Your tomb will be empty. Hallelujah. Amen. Mary Magdalene thought, who will roll away the stone? But the stone was already rolled away. Angels sitting upon it, controlling it. Death is under the feet of Jesus. Are you afraid of death? Are you living in fear? If Jesus can roll away the stone without touching it, He has overcome death. He's standing next to you. Just say by faith, what shall we then say to these things? If God be for us, who can be against? No weapon formed against me shall prosper. Maybe it's a demonic magic. Maybe it's a witchcraft. No negative words. No weapon formed against me shall prosper. I will not die but live and declare the glory of God and the living. Hallelujah. Amen. If God wants me to live, I will live. If God wants me to buy a house, I will buy. Hallelujah. Amen. He controls me. No, He rules over me. I belong to Jesus. And Jesus belongs to me. My tomb is empty. My tomb is empty. My tomb is empty. I will not live in sorrow. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. Yes, I know I have no food at my house, but I have 5 loaves and 2 fishes. Yes, I know I have no more money with me, but there are ravens in Baltimore.
Mahuru ve Baltimore. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Yes, I know there is famine everywhere. Neje kwe na ngara gukodo guode. But there is one widow waiting None kore moto mutumia wa digwa to give me the wendere. first meal. Na negeza hiyo siya bere. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Will you trust him this morning? Na utomoitekia Yesu Will you trust him for a miracle this no morning? tomoitekia rondo rando akiama. Hallelujah. Amen. I know we all are struggling. Nejo itothe neturi na We all mathina. are weak. Ithuothe turi ahuthu. Isn't it true? Ithe tiguo. But his grace is sufficient No for us. gwetha tha ciake ni njiganu. Amen. Amen. Who says you will die? No wete ni ugukua. You will live. Ni ugutura. Yes, my reports are not right. Leo no ukorwo riboti ya hetwo ti njega. But his report says I am right. No riboti ciake ni iroiga ndimu. My x-rays are wrong. My x-rays are wrong. Maundu maria ndinamo ni moru. My MRI is wrong. Nginya na MRI iria ciothe huritwo They see a problem in me. They see a problem in me. mathina thiini wakwa. But I know No ni njui. if you have a faith of a grain of mustard seed, Angikorwo wina witikio hana hindi ya karatari. I will say to this mountain, Gwira kiama kirima be giki. thou removed, Kiehere cast into the sea. na ngigege ike It shall be iria done. na nigikehera. Hallelujah. Amen. Come on, let's all stand up. Kei turugame. And thank God this wonderful afternoon. Rekei tucokerie Ngai ngatho na tumuhurire Come on, ruri. give him all the glory. He's Muhei worthy. wega na Thank ngumo you, goci. Come on, Amen. start praying. Come on, lift your hands and start thanking Aya right moko now. maku na iguru na mbie gucokeria mwathani Amen. Come on, keep praying right ora now. bosha tarara And just tell him, basikire Jesus, na wire mwathani I welcome you. nindagwigwa I togeni welcome you in my life, ndakugwa togeni muturire-ini in wakwa my heart, na ngoro yakwa in the place where I live, haria kuria in nduraga my home, ona mucii in my wakwa situation. ona maundu maria ndinamo Jesus, Jesu it is difficult for me, ni haritu hari nie but with you all things are no hariwe possible. maundu mothe ni Come on, mahotekekaga tell him, Lord, I believe. wire mwathani ni Help njitikitie my unbelief. njitikia kwaga gwitikia gwakwa I need your grace, Lord. ni kwenda tha ciaku Come mwathani on, tell him, Lord, ni kwenda mwathani if you can make impossible possible, angikorwo no wike maundu maria matahotekekaga if you can make a demon possessed an evangelist, angĩkorwo no ũtũme mũndũ wĩna ndaimono atuĩke mũhunjia use me for your glory, dear rĩu Jesus. mũhũthĩre nĩ ũndũ wa kiwatha Use ciaku me for your glory, Lord. hũthĩra nĩ ũndũ wa wega waku Hallelujah. amen Hallelujah. amen amen Jesus. amen Thank you, amen hallelujah thank you Jesus thank you Lord hallelujah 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 thank you Jesus Thank you, quick guy. thank you Lord Thank you, quick guy. hallelujah Tiga kio kia guy. yes Katika furi gutire mundu mana ndingosho. Todo Jesu e muoyo. amen And God is alive. amen Thank you so much. Hallelujah. amen Let's get seated so that we can prepare to give. so we can give Kio kĩgĩtwĩraga atĩrĩrĩ the word of God says atĩ tũka nyũmba ya Ngai tũkaga na kĩndũ when we come to the house of the Lord we come with something tondũ gũtirĩ hĩndĩ mwathani ekũhe mũthenya ũcoke kuume kĩndũ kĩngĩ God cannot give you a day and refuse to give you something else that you need na tondũ tũkugĩte atĩ Ngai atũmbire nĩgetha tũmũgocage na tũmũkumagie and because we said God created us so we can worship him he kĩndũ akũheire tondũ no mũhaka ũgoce Ngai na kĩndũ there is something God has given you because you have to worship him ũngĩkorwo wĩna mbeca wĩna mũgambo if you don't have money you have the voice kana wĩna hinya wa kũmũinĩra or you have power to strength to sing to him kuo kĩrĩa wĩna kĩo gũcithia Ngai na kĩo rĩu mahinda maya nĩtũheanaga iheo citũ na kana tũgatũma mĩhothi na no ũrehe mũhothi haha na no wandĩke ceki ũkĩrĩka ceki no ũmĩandĩke Ebenezer Grace Worship Center kana ũrehe mbeca baribari kana ũhũthĩre Cash App ũngĩthiĩ harĩa ha Cash App wandĩke rũri rwa ndora EGW2 kĩrĩa ũkũheana nĩtũgũkĩamũkĩra na nĩtũgũkorwo nĩtwakĩnyita na no ũthiĩ mũtambo-inĩ wa PayPal nĩyo tũtũmaga harĩa WhatsApp group-inĩ itũ nĩyo paypal.me/Ebenezer77 kana ũthiĩ wandĩke ceki no ũmĩtume haha kanitha-inĩ gaitũ ithandũkũ ritũ rĩa marũa nĩ 9118 mbere ya road Bottom-Mary Road 21236 kana ĩkorwo nĩ ũkorwo na akaunti kũrĩa SECU nĩyo State Employers Credit Union no ũthiĩ uge no ũtũme mbeca kuma akaunti-inĩ yaku nginya akaunti-inĩ itũ na akaunti-inĩ itũ kana member number nĩ 819 inyanya ithatũ reke itũhane tondũ wa mĩhothi
na nitucoka turathime ndungata ya Ngai koguo wareke no wareke mbaca igiri imwe ko ne gutungata ndungata ya Ngai iratutungata twiragwo tukaga na indo ciria tunacio na ndungata ya Ngai na Ngai nĩ egũtũrathima kana ũkahe ndungata ya Ngai kĩrĩa Ngai akũhete. Rekei tũhoe Ngai nĩ tondũ wa mĩhothi. Ngai mũtugi na Ngai mwega nĩ ũtũtugĩte na wega waku Ngai, ũgatũhe muoyo, ũgatũhe indo nyingĩ Mwathani, ti tondũ wa wega kana ũũgĩ witũ kana hinya witũ, no nĩ tondũ wa gũkorwo ho gwaku gũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Andũ aingĩ mokire gũkũ na gathandũkũ kamwe kana kamũhuko kamwe na rĩu maihũirie indo, ona magũrĩte nginya mĩgũnda na mĩtoka na indo nyingĩ Ngai. Tũtikĩte maũndũ macio nĩ tondũ wa hinya witũ, no nĩ tondũ waku gũtũrathima na gũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai. Na mahinda maya ma mũthenya ũmũthĩ nĩ tũramũra indo imwe iria ũtũhete nĩgetha Mwathani cikũrutĩre wĩra, ona tũkarathima ndungata yaku nĩ tondũ ũguo yaga nakĩo kĩrĩ muoyo. Tũkamĩhoera kĩrathimo gĩaku Ngai, atĩ ona kũrĩa guothe rĩthiaga na ndũmĩrĩri ĩyo ya muoyo ya kwĩra andũ atĩ kaburi citirĩ na andũ, no nĩ tondũ Jesũ eho na mũgambo wa Jesũ harĩa wĩho kaburi citikoragwo na andũ, nĩ tondũ Jesũ nĩwe muoyo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ andũ aya aku Ngai makĩheana Mwathani ũromarathima, ũromarathimĩra mĩciĩ yao, ũromarathimĩra atumia na athuri ao Ngai, ũromarathimĩra ciana ciao, ũromarathimĩra mawĩra mao na mabiacara mao, ona arĩa mena manyũmba manene marĩhagia kana magakomborithia. Ũngĩtũma Mwathani acio maikaraga kũu Mwathani maikaraga kũu na njĩra njega mategũthũkangia, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkagocwo. Rathima ndungata ici ciaku, ona wĩra ũrĩa Mwathani indo ici Mwathani wĩra cikũrutithio ũroũrathima, ona mwaka wĩ mbere itũ Mwathani ũrotũrathimĩra Ngai, na nĩ twacokia ngatho na twakwambararia nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, amen. Nĩ tũkũina rwĩmbo 372 ici cia kũinĩra Ngai, hymn number 372 tuine na no andũ a kũgĩa na mĩhothi no wandĩke mbaca ĩmwe, no wandĩke nĩ ya mũhunjia, ĩyo ĩngĩ nĩ ya kawaida, koguo nĩ wega twĩke atĩ nĩgetha kĩrĩa tũkũhe mũhunjia tũmenye nĩ gĩake. 372 na mũhothi nĩ mũgakĩandĩka nĩ wa kawaida mũkandĩka mũhothi 372. Rĩrĩa Jesũ agacoka agere managi, na managi nĩmo andũ arĩa anakura, magathera yatajata ota yakĩwarie, noguo magathakara managi make. Akongania amatware gwake, arĩa ega na atheru, arĩa anakura, magathera yotanjata ota yakĩwarie, noguo magathakara managi make. Twana tũtũ mwendete mũkuri, nĩ inyuĩ mwĩ managi make. Magathera yotanjata ota yakĩwarie, noguo magathakara managi make. Akongania amatware arĩa ega na atheru, arĩa anakura, magathera yotanjata ota yakĩwarie, noguo magathakara
Mwathani rogocwo nĩ tũgatũtirihĩte ngĩirwo mũrathima nĩ tondũ wa gũtũkirĩrĩria nĩ twatinde kana ndagĩka cigana ũna ngĩirwo mwĩka wega nĩ tondũ wa gũkorwo mũrĩa gũkirĩrĩria na tũririkana hwaĩ-inĩ tũgũcemania mũtambo-inĩ wa mahoya thaa 2 na mũthenya wa kerĩ nĩguo Jumaine thaa 2 no tũcemanagia mahoya-inĩ na mũthenya wa Jumatano nĩguo Wednesday thaa 2:30 nĩ tũcemanagia ningĩ mahoya-inĩ twĩkĩrana hinya tũkagana kiugo kĩa Ngai ona tũkeruta kiugo kĩa Ngai twĩ hamwe. Ũngĩkorwo no ũhote kũingĩra mahoya-inĩ please ingĩra nĩgetha tũnyitanĩre hamwe nake Ngai ũrathimanaga na ũrĩa mũcio wĩtagwo mũrutani wa magegania nĩ egũtũruta na nĩ egũtũrathima. Mahinda maya ndigũcihe ũndũ ũngĩ na arĩa mathiaga Kenya Christian Fellowship kwĩna fellowship koguo nĩngwĩgia pastor oke nĩgetha ahoere bahasha ĩno ya mwako na atũrĩkĩrie na kĩrathimo na Ngai mũrathima na mwĩke wega na o rĩngĩ. Thank you so much Pastor VJ. May God bless you and keep you and fill your cup. Amen. Amen. Yeah, nĩtũkũhoera bahasha ĩno nĩ ũndũ wa andũ arĩa marutaga mbeca cia gũteithia na mwako wa Ebenezer na rĩu nĩ maigua amwe tũnyitaga na short wave tondũ niĩ tũire tũthiaga weekend ya mũico nĩguo niĩ njũĩ rĩu nĩ hĩndĩ ndaigua nĩ ya gatatũ ndirĩ ndaigua ũguo nyina mũmbia rĩu nĩ aramenya hau rĩ nĩ aramenya hau ũguo tũthiaga ya mũico weekend ya mũico nĩyo tũrutaga no rĩu ha nyina mũmbia nenda kuga nĩ yake tũrutaga ĩrĩkũ ya mũico exactly koguo ndikũhĩtĩtie no ningĩ nĩ sawa. Rekei tũhoere bahasha ĩno nĩ ũndũ wa andũ arĩa marutĩte. We're going to pray for this envelope. These are people who normally give money donation every month for the building of the church. So we are going to bless them. Hallelujah. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nĩ tuoka mbere ya gĩtĩ gĩaku nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa bahasha ĩno Mwathani nyitĩte na moko makwa Mwathani. Bahasha ĩno ĩrutagwo nĩ andũ aku Baba o kiumia kĩa mũico mũthamaki wa muoyo na nĩgetha Jesu itũ ĩtuĩke ya mwako wa kanitha na rĩu Mwathani witũ nĩ ndamĩambararia na kũrĩ we Ngai we nĩ ũramĩona na nĩ ũrona kĩrĩa gĩothe gĩkĩrĩtwo haha nĩ andũ aku Mwathani nĩ ũrona marĩtwa mao ona marĩa angĩ mekũrehe Ngai awa mũthingu nĩ ndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nĩ ndahoya atĩ Ngai mĩhuko yao ndĩkaga Baba memenyitikare irio ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ marĩhandaga na makagetha thĩinĩ wa Kristo Jesu ciana ciao itigatuĩka cia kũrigia no nĩ irĩtuĩkaga cia mbere namo mahoya marĩa makũhoete Ngai nĩ megũtuĩka ma kũhinga nacio mĩciĩ yao Ngai ndĩkaga mũndũ wa kũrũgama kĩgongona-inĩ Mwathani nĩ tondũ Ngai witũ nĩ merutĩire Baba kĩmarathime no meke wega Ngai maririkane na iririkana riumanĩte matu-inĩ nacio mbeca ici kũrĩa igũthiĩ Ngai wakwa irotuĩka mĩgate ĩtano ĩrĩa warathimire kĩhũnia andũ ngiri nyingĩ Mwathani nĩ ndagũthaitha Baba witũ atĩrĩrĩ atĩ mwaka ũyũ rĩrĩa ũkarũgama rĩrĩa mbeca ici igakorwo nĩ ciakĩte mwaka ũyũ Ngai twĩkuo no tũgakũgatha Ngai ona no tũgakena Baba twacokia ngatho na twakũrathima kĩmeke wega no maririkane nĩ ũndũ maũndũ ma mothe twahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho amen. Kei tũrũgame ithuothe nĩguo tũrĩkie na kĩrathimo. Stand up. Baba nĩ thengio nĩ ũndũ wa andũ aku Mwathani nĩ ndamarathima makiumagara Ngai wa muoyo nĩ ndamarathima magĩthiĩ na magĩcoka Jehova nĩ ndamahoerwo mahe kiumia kĩna umithio Ngai kiumia megwĩtĩkĩrĩka kũrĩa marutaga wĩra kiumia megwĩtĩkĩrĩka nĩ arĩa mamonaga Ngai wakwa nĩ ndahoerwo mahingũrĩre njĩra kũringana na kiugo gĩaku Baba nakĩo kiugo kĩrĩa kĩario mũthenya wa ũmũthĩ kĩrotũma mathereme Ngai wa muoyo kĩrotũma magĩe na maũndũ manene mũthamaki kĩrotuta wĩra thĩinĩ wakĩo na nĩgetha tũkaigua
maoira moria wekete baba na ndamahoera ngai wakwa mathie na riri waku naguo githithi giaku kimarire ngai wakwa naguo hinya waku utwarane nao ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahoya na ndetikia. Amen. Na riu wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa ngai na yo ngwataniro ya roho mutheru irogia na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai wa muoyo amũrathime. Amen.